Ni ishara ya kereria munini wa President Daktari William Ruto kaunti ya Makueni. Wala wanasema tubadilishe uchumi kwanza. Ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe akĩhungura matũra ma Makueni, Kalongo, Nunguni, Sultan Hamud akĩrĩkĩrĩria na Kaskeu. Ruto atwarĩte ndereti ĩgiĩ mũtaratara wa kũhũra njeki onjoria nini na njĩra ya kũgathĩka kĩgĩna kĩa mbeca iria irĩheanagwo na ngombo nĩ thirikari citarĩ na njoherera ya igũrũ gũtirĩrĩra biacara ciao angĩkayũkia ũtongoria. If there is a crisis in Kenya, it is the crisis of unemployment. Millions of young people with certificates, degrees and diplomas, they are unemployed. Many of them have gone into depression. Many of them have gone into crime. Many of them have gone into drugs because they have nothing to do, and it is not their fault. If there is a crisis that we must deal with, it is the crisis of unemployment. Ruto ni atarĩirie mĩtaratara ĩrĩa thirikari yake ĩkũhũthĩra nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yahingia ciĩranĩro iria erĩga kũruta cia kũiga keheri ciringi birioni 50 o mwaka cia kũrĩhĩra mathirĩ makĩria ma Akenya milioni 14 arĩa marĩtwa mao magathĩkĩtwo CRB nĩ kũremwo kũrĩha mathirĩ. Hata mulisikia rais juzi kwa mashujaa, rais akisema Wakenya milioni 14 wako kwa CRB kwa sababu ya predatory lenders. We must get rid of them by making sure that hawa wafanyabiashara wote wako na mahali ya kukopa pesa yenye riba reasonable, ndio tuweze kugrow their businesses, tuondoe mambo ya umaskini mashinani. Oho ni areganĩte na ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtambio atĩ nĩ ambĩrĩirie ũteti tene handũ ha kũruta wĩra, akiuga wĩra ũrĩa thirikari ĩrutĩte ũrutĩtwo arĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ũrĩa augĩte ekuoerera harĩa hatigaru wona athurwo ta president mwaka ũkĩte. Si mmoja alikuwa prime minister, si mwingine alikuwa vice president, si mwingine alikuwa deputy prime minister. Kazi yao iko wapi? Kama mtu hajawahi kufanya kazi na amepata nafasi ya kufanya kazi, wewe utajaribu tena guesswork? Si unafanya na ile mtu ameonekana kazi yake iko. Jameni, watu wa Nunguni, watu wa Kaiti, watu wa Makueni, nimekuja tuunde serikali pamoja na nyinyi ya mwaka ujao. Thabarĩ ya munini wa president kaunti ya Makueni ikĩrĩkĩrĩra thoko ya Kaskeu na orĩrĩ tũrathiĩ tũkĩinĩkagĩrĩria thikũ twerekeire gĩthurano mwaka ũkĩte, noguo ndereti ya ciĩranĩro kũrĩ Wanjiku ĩrathiĩ gĩcenjagia amu mũteti nĩ aramenya atĩ Wanjiku nĩwe ũgatuithania cira mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma thoko ya Kaskeu gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kilome kaunti ya Makueni, Zagwo Jenga Waboi.